atumia aya tatu haha. Tumia cia tatu nimoke. Mary Magdalena, Maria nyina wa Jesu na Salome uria wetagwo ritwa ringi Joan. Marumaniriire nake ni tuthie. Na matia makaga. Mamurumirire nginya rira batarire kunywa mai. Nio erire hei mai. Joan agĩkorwo nĩ akuite mai na kijagi. Akĩmona matia makĩrĩraga. Nĩ mũhũre na nĩ mũkuithia mũtĩ nginya rĩrĩa macemania na Simon mũkurene. No atumia aya matirehera. Ona mũhũre marĩ o thutha wake. Mũtarũkire nĩ nguo marĩ o thutha wake. Ena mũtharaba marĩ o thutha wake. Kĩrĩa gĩtũninaga nĩ kwaga focus. Tondũ wo gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ ũthiaga ũkĩroraga nĩkĩ kĩngĩ kĩegega gũkĩra kĩrĩa kĩho. Ndamuona ndonire irema ngĩmũnyarara ngĩũria ũyũ waihũra irema twatwara nakũ. Nderora mwĩrĩ ngĩona ndiriona karema. Rĩu ngĩrigwo ũyũ irema tũratwara nakũ. No nake nĩ kũnyita nyitire ona itarĩ makũmwenda. Nĩ ndarĩ na ihoto ciakwa cia kũmũrera. No ĩtatũngania maitho aya mamũrũmĩrĩire tu. Oh my God. But arutwo arĩa marĩ arũme thaa icio marĩ marima. Marima mũndũ wokaga arutwo me haha ũguo na Jesu magĩthiĩ tathiagai ũguo thiagai tu na Jesu. Fita nĩ okaga no onagĩrwo ta haha. Ona inyuĩ nĩ njũĩ kũrĩa andũ mandũragire ũguo. Mũrĩ arũmĩrĩri akwa no njikaraga haha ũũ nĩ ũcio. Rĩu aroraga ũguo akona Jesu ahũrwo nyahunyo akauga ngai akainamĩrĩra ingĩ mahota kũmenya akaraga ahota kũmenya mangũthe akehitha ũguo. Ũguo nĩguo maica mandũ arĩa matarĩ focused maikaraga. Rĩrĩa aingĩririo nyũmba Vita agĩũka kahora agĩkora hakĩtio mwaki harĩa aramũkĩrwo nĩ thigari iramũnyũrũria magĩota mwaki. Akĩanjia guota mwaki ona akĩinamĩrĩire na atumia nao me mateti. Kamũthigari kamwe kairĩtu rĩ gakĩrora Vita ũguo akĩmwĩra we nĩ nguonire. We nĩ nguonire Vita kama onao wapi? Uliniona wapi? Wewe. Atigana niye we. Agithira mbere guota mwaki. Na mwathani haha akiuraga thakame. Kamutu karega kamuroro ũguo akauga na ai nginya mwarĩrie arakĩaria take biũ. Rĩu jane agĩthiĩ kũhunjia handũ arakĩhunjio ta JJ ũyũ nĩ mũcirika wake ũyũ. Hĩndĩ wangĩ marũgire tene nginya mũkũrinũ ũyũ wonekaga kamera-inĩ haha mbere nĩ mũiganu kũrũgama auge niona ndĩ mũkũrinũ. Kũu nĩ kwa kũrinũ. Mimi si mshirika. Ona angalia niĩ thomaga Israeli Choir Foundation Israel Choir. Tũkauga atĩ ndũthomaga kwa JJ. Ona thaa ici amwe haha matakĩnyendete. They just come for fun. They are not for me. I know they are not for me. Ndongenda kũmenya mũthenya mũndĩrĩra borithi ciũke. Moke na kĩmaria. Nĩ moe kĩmaria. Kĩrori kĩrĩa kĩa njera. Mũrango ũrĩa ũhingwo gĩturumithio haha. Thigari ciũke kila mtu ambaye ni mũcirika hapa ndani haraka. Nĩrĩo ũngĩigua wabande. Niona nĩ mũtumia ũthomaga gũkũ uma na mbia ciakwa. Nĩcio ngũkaga kuoya ndathũra rĩrĩ. Interrupt gĩthomo. Nĩ thirĩ ngũkaga kuoya. Asa wabande niĩ ndire wako niĩ ndĩ cousin ya mũtumia wocio. Ngũkaga kwao. Ndakĩona ndĩmeterere tumanie. Mũtumia wa Asa auga niĩ mwana arwarire na nĩ njigua mũthuri wakwa na gũkũ. Niĩ nĩwe ngũkĩte koro. Niĩ gũkũ ndiũĩ. Ndiũĩ niĩ nĩ mũthuri ngũroraga kũu. Oria terere na githe wetu tiiguira oira nginya no amuheaga irio mukawa-ini.
niende mukawa uriku ko niende ndakoro handu he mukawa oigwe mwani anyite to butoka toka kauga ni so ndiye secretary ko ngai ni kwaje demo ikamba na ukojera ikoyo mimi ni mweni mwazata na yu mwa wazieta nata kundavya mwanu we mutumanu mwanu arehete thina we mutumanu mwanu ekana nakwa mwa arehete thina Sofina kinya mwana microphone haria ero gwingi aba tinikuona bana juu auga mimi mumeru wewe ngakogotha ngagotema urauga tari ruciro ni hindi oratemo tigana na niĩ na kĩmĩrũ kuga gwatia rekana na ninga gutema aya ndĩrakwĩra haha ingĩkora ndĩna andũ ta ana me you senator Pastor Mũrĩithi auge nĩ bundi ũkĩte gũcora rangi wa thira kwanja ndagũthwo rũhĩ ndongererwo rũhĩ kwa akamera kĩnjoe rangi admin akiuga nĩ wakire egũkĩte kũandũra ndarĩ arĩhwo nawe nĩ engineer ogĩte gwĩtia mbia ciake athũra gũthũkia gĩthomo ndakwĩra tũngĩkorwo na story ngaro ya junior aha akiuga ahenio atĩ kĩranĩrĩrwo gũkũ atĩ nĩkĩo kĩranĩrĩrwo Chebukati aranĩrĩrĩra gũkũ nĩkĩo oka noria thigari wa Pindulu ya Ruto ati onanie bio ni delegate Teacher Naomi akiuga gũkĩte kenda kuona ciamani wa kanitha aheo handũ angĩthomithagĩria ciana mbia kana thari weti wa gũkũ ndĩrakwĩra haha ingĩkora ndĩ wika ng'a nĩ igana tũngĩkorwo nao oi toya irĩngĩ nĩtũĩ mũgambo nĩ mũgambo wa Mũrĩithi you can focus yes sir Ngai arokĩmũrathima mũirĩtu ũrĩa agĩũka rĩa gatatũ mũthigari akiuga we nĩ ndaririkana ona mũndũ ũrĩa gũtemetwo gũtũ nĩwe ũtemire gũtũ kũrĩa gũcokirio mũirĩtu ũcio arĩkia kugwa Petro akĩmũrora rĩu rĩ nĩ wagĩrĩirwo uge o rĩmwe nĩ atĩ ũrenda naniĩ nĩ ũndindĩkire mo rĩu tiga kũgera kũnene come straight tondũ niĩ mũndũ ũraningĩrĩria niĩ na niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona ndagĩka o ĩyo rĩ Petro mwani akĩgarũra ũthiũ ũguo akĩrora Petro magĩtũngania maitho magĩtũngana ngũkũ igĩkũga rĩrĩa maroranire ũguo na ngũkũ nĩ yakũga Peter akĩririkana nĩ angũnjĩrĩte ngũkũ itanakũga ngũmũkana matatu maithori make makagamba papa akiuma agĩthikorĩra kĩrĩrĩra nja mũno cause this man nĩ ndagũtigĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico na kĩrĩa tũmũthĩ discuss character ya Paul yarĩ gũthiĩ agĩũkaga nĩ athire nĩ acokire mara nĩ nauma hau ndacokire kĩrĩraga ndacokire hau rĩngĩ acokire gũka mũtharaba-inĩ haraihu mũtharaba harĩ thibitarĩ-inĩ nĩ haha aroreire mĩtwe-inĩ ya andũ ũguo kĩona nĩ ambwo rĩrĩa kwagĩire nduma kĩmenya nĩ gakua thire mũcio ũrĩtie mũtumia wake nyina ithĩra ciko neti ciakwa ruta njoke rũĩ kĩnengera gĩcoka gĩthiĩ gĩtaga imwana iria marutaga wĩra nacio Dani mũturi job gĩcoka rũĩ amwanyu haha ona kwa Ngai mũtikoragwo mũĩ serious aca wĩna neti ciaku handũ ndaga kũhikĩra kũu ũnjei ndamwagĩra kũu green spot
ndingĩmwagira guothe wĩna neti already atĩ Ngai aguka haha nĩ nguonera haha kĩu nĩ kĩagia Petro nginya ndagĩka ya mũthia. But let me teach you something as I conclude. Atumia aya maikarire nake to the last minute, focused nginya tũkona agĩthiĩ igũrũ nginya kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ rĩrĩa augagĩra arutwo ũhoro aya marĩ oho. Can you imagine what an emotional moment? Mũrũ wa Ngai akĩambata na nĩ atiga kũgeithia kwĩra bye mera na bye rĩu nĩ ndathiĩ nĩgetha Roho Mũtheru oke. Ta imagine kũfocus kũregera nginya mũkerana bye na makĩmugira moko na rĩrĩa kinyũkirie hanini mbere yao itu rĩkiuma igũrũ rĩũka rĩkĩmũrigicĩria atire thĩinĩ wa itu makiugĩra itu ũhoro nginya magetiga kũrĩona nao maikũrũka kĩrĩma kĩu magĩikũrũka marĩ andũ angĩ magĩũka makĩambata nyũmba ya igũrũ Roho wa Ngai akĩmaharũrũkĩra. Petro agĩcenjia agĩtuĩka a fighter for the gospel. I pray that today you may be changed and conformed to be focused. Appreciate my sisters. Be focused. According to focused, mundu tari focused Timothy dereri. Na mundu tari mutidereri ndathomaga. Asa, taru jambata icurona haha na kamera. Don't think yet no kamera okiriri oya. Oya arorera hau urone undu rikindu kiona. Ni mundu utidereire na agathie thukuru. Agagakinya kwandikwo ni media, agathoma na ndaratigithiria. Agatiderera agatuika. Ahujeta na marenda kwarahuka muthe ona guku na maratuna TV-ini no nginya utiderere kiundu kiu tondu kwiragwo practice maketh perfect. Ona kana ni undu kuritoheire utindekereria bio tondu persistence breaks resistance. Kana urahura na guoko cuba eno ona ngimihura na guoko ona kana ni nginya hwaini wa persist kuhura no ritaruka. Ithe tena mwaki ndwakagiona kamute kagathuithio kangi gathuithio nginya mwaki ukauma na niguo twekaga tukirithia kwanja mutu wa mutarakwa ni mwega muno tungianyitire thwarigana tutire fihiti ni mutu uthuithio ciongi ugathuithio ciongi nginya ukauma mwaki uria urenda gwika tiga guthitorwo ati ni ngukurikuga tiga gucoka thutha. Be focused. Can I tell you something? Vita auma America buine ta imagine auma America buine arorete mwathani oguo maroranite akianjia kugera iguru ria mai tari thi nyumu no riria ciririe kweheria maitho make he mwathani athikiriria yangi tondu ya mauma nao na manje kuga Ngai vita yoke kwa vita Ngai ongerutwo no akianjia kuigua migambo aria atiga hai Petro ni ramenya mauna maewe we urathaka na iria haria iguireire migambo yo akieheria maitho hani he mwathani no ria njirie kurika agikorokani na mwathani nakenda na ihenya kumugiranga roko kahora agikinya njamba yari nginyu haha niguthie yathiaga no ara mauge no twamwira no twamwira area ni ngoma no we ani tokugite ithuothe haha area ni ya mwita ngoma ya mwiroka athi haria mamakeire ni mwathani guka nginya hau Vita aracoerera akimunyita guoko akimuoria warega gwitikia niki amukinyithia iguru ndanamukinyithia the nyumu riu marungi mai-ini kemenya nigetha ndugagithie thina ringi rituguthi nawe nginya boti-ini okeire oho ta imagine mai-ini mau uragerera ndia icio rarikira mwathani kunyita guoko ndatigo guthamia ohori noho kugera iguru riamo ogera iguru ria menyamaro ogera iguru ria guthinikanio ogera ha iguru ria kunyororio ogera iguru ria rejection ogera iguru ria failure bana failure ogatonyerera. Remain focused na ndugathikiririe migambo ya andu aya angi usisikiliza watu them as much as we need the people tutira need counseling nyinyi andu na makugurukie tukihingura githima TV andu mangoraga makahe motaro reke ngwire Ngai motaro gehe ndaugite ta gutigana uhoro ucio tondu mundu rokaga kura riu ni wamenya we urabatara gwika he kinyamu kiho
Gina kamundu kamudakerire kwenda. Leo nenda kile kadri yaku. Kwenda Shetani ashindwe na Mungu. Ni ogire. Na karoka gototene. Akajira nyamuta icio. Wauga kamera no kamera icio irabatara gwitio akaruta thimu kenyone kana cio neke karora nigukwira no icio no ciumire Asia na henya mwingi urabatara Ngai tondu thirikari ni yoka karora kinyamu kiu no tutiarotete nake no no kagutuka editor wa kiroto giakwa wimenyagirire andu acio ndonire ndagitari aingira gwakwa muci uguo na bagi ni ndagitari veterinary ndĩrecirĩti nĩ cia kwarehera indo hihi he pizza keki thwiti na mũtheru mũno kumbe nĩ ndawa cia ngui cia kũgiria iciare nena bagi theru aroka roria eko Alvin bagi ĩno hothe ĩyo ire ndawa cia ngui cia kũgiria iciare arahingũra bagi theru mũno araruta graph na nĩ graph cia ndagĩtarĩ ciothe nĩ white aranyita ngui abakorora kana inada araruje kuruta maira macio ureciria no nĩ mandagĩtarĩ maigana ma kĩroho mathiruka gũkũ na bagi cia abortion ndagĩtarĩ cia kĩroho no ko gũkũrutithia kĩoneki ona gũ kanitha-inĩ nĩ mwarĩ wa ithe wanyu na mũhoyaga hamwe no nĩ arĩ bagi ya ndawa cia abortion we bata mũhe kĩoneki agĩkonore Wamuhe kĩoneki wone waiga bagi ithi arute cia family planning ako family planning kĩoneki. Don't allow them as far as you need them. Be focused. Fita athiĩte tu igũrũ gũthiĩ ai agĩikara arete mwathani tu until he lost focus. Ahujia nĩ mũkũra gĩtita nĩ mũkwenda gũkũra ikarai mũrorete na he kĩndũ kĩngĩ he kĩrathimo gĩa kũrora mami witũ kĩrathimo kĩonekaga na kũro ngwĩre kaũndũ piu we pastor gĩtita Elija atĩrĩrĩ Elija erire Elisha nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na tũratiganĩra haha njĩra ũkũngũhe kĩ Elisha arora ũguo amwĩrire hinya waku maita merĩ nĩonete ciama iria ringaga ingĩenda gũkĩa na hinya wa kũringa ciama ta icio maita merĩ Elija akĩmaka ndaiguĩte ũndũ ta ũcio rĩngĩ akĩmwĩra nĩ wanjĩtie ũndũ wĩ hinya mũno no rĩrĩ andũ arĩa motagia maũndũ maritũ na maheagwo maritũ no rĩrĩ akorwo nĩ ũrĩnyona ngĩthiĩ ũnyone ngĩthiĩ ũndũ ũcio nĩ ũkagĩa naguo koguo Elisha atigĩrwo wĩra wake focus atigĩrwo wĩra wa tauga focus ndĩrenda areme mũciĩ maigue focus etauga rĩngĩ Focus. Elija atigĩra Elisha kĩ Focus. rĩu gĩtita akorwo nĩ ũkwenda hinya wakwa maita merĩ we niangalie we uniangalie read my lips watch my steps na ndikũmũhitha ona ũguo ndĩramũra practically ona gũkũ ũtungatĩni wa priesthood nĩ kũrĩ andũ makangaya na kũrĩ matakangaya focus mwathani aingĩra amakora pastor amerire gai na thayũ no Toma ndagĩire na thayũ ikarathĩ tu Toma ndagĩire naguo nĩũĩ nĩkĩ tondũ rĩrĩa mehingĩrire nyũmba makĩhoya metereire ũrĩa kũrĩ ikara Toma acokire marigiti kũrĩ endagia iratũ agĩthiĩ agĩtumũra mbĩrũ na ageraga hau hwainĩ kũmageithia ti ta part of them ndũndũ wona nginya tũgeka kanitha hano kimageraga hau makĩmũgeithagia kana mũgĩthambia indo rĩrĩa mũratheria gũkũ kona mũndũ nĩ mũcirikano ahĩtũkĩra akĩmũgeithagia ndagĩka ndĩmũgeithie Ngai akumio nĩ moiga mũthere nĩ wega ti ta wa kũu ũguo nĩguo Toma ekaga every evening agera hau akamageithia mũthenya ũmwe agĩkinya akĩrwo mwathani auma haha akĩingĩrwo nĩ ngoma. If you are not persistent and focused no ũkũingĩrwo nĩ ngoma tondũ augire atĩrĩrĩ waiganjo atĩ
ati mwathani au mahaha damu yone ile agekua na ngona kihururo micumari na ngona githecwo na itimu Petro akamura mwathani ni muriuku aki omenye muduri ucio ni mukigu biu ndani na ni uru muno gute focus tondu wate focus yohanaga kirimu augire ati no okire oke arugame haha mbere yakwa igua mundu raheana mwathani condition jo erehe asoke egwo konjikie kiara jigwe hara musumari wari na ndonyie geke kenge ta imagine mundu kiuga niguo ageka na ona ndarenda kumenya kana naturo ni ironda icio na njoke njikia guoko mbaru-ini ndaigua marima mauri na nyone maguru ri ningetikia ni muriuku tondu riria ria merirwo Ngai na thayo he was not there ndukanende gutiraga nyumba ya Ngai ako gutiri gitumi keiganu ikaraga haria ceraga ndakanoke tigire ngithayo we uyurwo ni ngoma yani nginya ugage atioke ta imagine ikitie mwathani kiara oguo ururage nake oguo ikiara iguo koguo na ni mwathani ure cire ni andu igana ha maikitie mwathani ciara nginya tha ici tondu hari undu wetikire na ndwahingire rure rika ni we Ngai biu rehe guoko njigwe agikara muthenya uyu ngiri fita mundu gwetwo Toma agiuka o ndu arakaya kai aria ngiri uyu mwathani kira Toma kou guoko imagine muthu na kihuti na githina mbere gwika waganu ucio kigiria kiara kiu mundu mwaganu kimurare kiona guku kungi okoro ni kumokoro waturwo ni mikora kumwe nikenyone he maguru mbaru nginya mwathani akireka ikie guoko ari kiugo kira Toma gukenari ni uria witikagia ona tonete hau niho Toma etikiirie na akiuga ndetikia mwathani what focus hanini the day you lose focus kidogo tu you are done ona wiritu-ini waku wa lose focus you are done uthuri-ini waku what focus you are done na ndukanetikire mundu akubagabagie kwa jaya mati gugataro-ini mena chance nene muno ya gutuma te focus tondu niwe magutigwo magikugiriria eri undu ni uramenya mau ni mai ome a little bit safe makireka taru thiini eri undu ndo soke wene kuri ngangi eri undu we no menya hatire divers okogua yo nikiki urenda gwika ni ndu igana makite gu makagua ni ndu igana magwera makwireire hau urenda kuringira. Ignore these voices. Remain focused. Othio wa vita ngeikarire iguru uguo. Aigino mae na aigino aya. Agathire nginya mahimbaniri na mwathani. No riu ni arika. Na nigetha mwathani amuonia ni possible. Ndamukuire na iguru. Magicoka. Amunyitire guoko makiwoka. Ndukana lose focus. Andu ingi aria mathirete thino mathirete na guta focus. Tacothireria Oliva na Ruthu ni mahiketio ni maharani na Kirioni na nyina Maria Naomi amera riu ni tugithie ni ngucoka gwitu ni tuthie. Can you imagine Ruthu akirega na nyina Jane akiregera nyina ini akimura kuri oguthie ni kwa guthie. Ta imagine ndimuhunjaria andu a Ngai andu aria all the focused ona manyarire kagatagateini thutha mutheri no makagacira thutha mutheri mundu focused no akagacira. Okihika maitho maku no wone kiria wendaga gutuika ta hinga tu ndagika imwe wone guthiaga ku niki wendaga kugia no wonaga manyumba maku no wonaga ciana ciaku ina digiri no wonaga wi ruraya no wonaga wi na ndege kana igukuite no wonaga ukihunjia injiri no wonaga wi muini no wonaga wi na muthuri tarora tu ona kuraha gatagate hena bara ndihikaga gutire mundu unyendaga gutire muthuri unjuragia keri gutire mundu umeongeithagia matatu bishofu ona tukienda na mundu tuthia mwaka tiga kumakio ne mau ne mathenge mairia-ini hinguria maitho riu undore kiu wonaga ri taikara ukirorete mandiko maugaga atiriri andika kioneki giaku na wandike na namba nene ati ona mundu utengerete ri no hote guthoma no menye atiriri
ona giaikara-rĩ gĩtigaikara, ona giaikara-rĩ gĩtigũikara. Kĩoneki kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ permanent, ti ta bana. Tarĩu next week gũtirĩ post igũkorwo gũkũ bara. Kanjũ ĩkorwo na nema ĩkorwo mamambũrithĩtie othe mũgacoka kuona maũndũ mau rĩngĩ. Billboard irarĩ nene na gũkũ highway ndũgacoka gũciona rĩngĩ. Tondũ ũhoro ũcio nĩ wathira. No gũkũ Kahawa West gũgũtigwo Kahawa West, Kasarani gũgũtigwo Kasarani, Gĩthũrai gũgũtigwo Gĩthũrai, nĩ mbaũ iria mũrekĩrĩte mũkweheria. Koguo we ikara we no anyita haha na kĩo kĩoneki gakwandĩkĩra namba nene na ndũgetĩkĩrie mũndũ atharie. Wona mũndũ ũrahaica hau na flash mũcuhure, ndũka-entertain mũndũ wa kũraga kĩoneki gĩaku. Kana nĩ magũcambie, kana nĩ makũposti, kana nĩ makũrorie nako, weregera hau. Ũtindangaruia atĩ ũmakĩte atĩ nĩũrekĩrirwo Facebook mwĩna mũirĩtu. Kaĩ mbica cia Raila na mathaithio iria gũkũ. Ida nĩ aranegena. Githitio ira kila handũ. Ndũkamakio nĩyo, be focused. Werora mbere. Werora o mbere tu. Twateng'eririo hĩndĩ ĩmwe nĩ anake tũhũrwo twĩna njamba ĩngĩ. Namba ĩyo nĩ yandakaragia mũno tondũ wa kũrora thutha. Tondũ tũteng'eteng'erete ĩkarora akanjĩra Ngai mokire maĩ. Akanjũraga ngoro. Tũkongerera akanjĩra Ngai niĩ ndirenda kũrora, ndirenda kũimagine. Ngamũra nĩ tũthiĩ tu tũrĩmenya nĩ twanyitwo nĩ kũnyitwo tiga nao. Tuthiĩte kandeno ĩkĩhia guoya akanjĩra oi Ngai tũingĩre kwene. Ngamũra tũtige kũrora. Tũtithiĩ tũkinya ũrĩguo wahutio. Na finally tũtianyitirwo. No arĩa twarũgamire ndamũkũmire mũno. Makamũthiĩ akĩroraga. Ũgũkĩũrwo nĩ hinya. Ndũcomokete andũ arĩa mateng'eraga mahenya maya manene. Matakĩhũgũraga. Metagĩrĩra ngengere. Rĩrĩa rĩgamba kori. Go to the gold. Go for the gold. For the gold. Kĩrĩa ngenagio nĩ kĩo nĩ kĩu. Na Paũlũ mũtheru nĩ augire tũkĩhĩtahĩtano-inĩ. No nginya tweherie marĩa matũrigicaga. If you are in your mind there is gold. I'm running for gold. Ndũtinde gũkĩmenya kana hena mũndũ wa Tanzania, kana wa Ethiopia, kana wa UK, kana wa gũkũ kwa Bũrũti gũtũkata Jamaica. We nĩ wĩra waku nĩ gũthionia marks. Set, go, rora line yaku. Maintain your lane. Maintain your lane. Be focused to your gold. At the end of the day, eventually, you win. So no turning back. Hata mambo iwe magumu, no turning back. Hatiri korora wara asio tia ndwega. They are never good. They are never good. Ukiwaangalia utazama. Ndukamarore. Usiangalie nyuma. Usiangalie nyuma. Tacũthĩrĩria imuone Adamu. Adamu nĩ wĩra ũrĩkũ arutire. Kwaga gũtuĩka focused tu. Akĩhana mũndũ funny. Aona kũrwo nĩ mũtumia waku akũrehera itunda. Ask riumĩte kũ? Ana nyenda kũra arũme ũguo. Wakora kĩndũ gwa kũnyomba ũria kiumĩte kũ? Andũ mũrego metagwo sponsor. They can sponsor even gwaku ũrĩa okuo. Si hata Kenya inachukua usaidizi kutoka nje na tuko na president. Yote na pesa siasa ina. Na tuna president. Tunaginya gasi yako nako. Ukikira nyomba ukore kindu na tiyo gurite brother uria. Nyameno yuko nao. Ndũgakorwo nĩ ufadhili kutoka Uingereza. Nesha ina sponsor. Kaino kogakora ciana na tũkuo tũthaka na tiyo gurite uria no uragurire nguo ici. No ikore iguritwo nĩ mũtu.
ndamenyaga mucie gwake nĩ kũingĩrire sponsor okire muthenya hihi anda mwena kũu mũgũnda akĩrora nyamũ sponsor alikuja no kana itunda na keuga after all she's my wife, whatever she gives me I eat. Akĩnyita itunda na ndaroria details akita focus kumbe nĩ itunda one and only ũhoro thire kai andũ mamecagwo nĩ maũndũ maingĩ mĩroge Biblia uga atĩa mĩthabibũ ĩthũkagio nĩ mbwa irĩkũ tũrĩkũ tauga ijigue ate tũtũĩ tũrĩkũ ũguo ti mbwa iria nene ũguo na muoyo arĩa tũtakona tũkaga nĩ ũndũ wake tũbwe tũrĩkũ ũguo na andũ arĩa mahĩtanagia mũciĩ mũthuri na mũtumia matigithanagio nĩkĩ kĩbwe kĩnene kabwe kĩrĩkũ ũguo na mĩciĩ andũ moyanagĩra mabanga nĩkĩ ate tũtũĩ ĩtauga arĩa me mũciĩ maigue ate tũtũĩ tũrĩkũ tũnini tu ndũrabatara atĩ mbwe ĩrũge atĩ ũguo aca atĩ mbwe ĩna hips ndũranindi atĩ mbwe ĩna hips atĩ igana wa mbũi te mbwe igana wa mbũi mũrĩndũ mũcore aca ti mbwe igana mbũmbũ mũrĩndũ nĩ kabwe atĩ karĩkũ nona nĩ maũndũ marĩa we wanabĩrũ ndwabĩrithirio nĩ ũndũ mũnene nĩ kaũndũ kani ona kũbutwo wĩra ti ũndũ mũnene wekĩte no kaũndũ kani karũng'athio kani kamwĩtĩo kani kũhũra gĩthũri hani kwĩigua hani goga gũtuĩkĩra thĩna mũndũ ũyũ akũnyita itunda rĩmwe ti merĩ one akarĩa na ndaroria mama nĩ rĩa mũtĩ ũrĩkũ mĩroge inyuĩ rĩrĩa mũrĩge atumia ndabaci wĩrute mũno ũragia kĩrĩa wakora nyũmba otokora petiko uhetwo shati nĩ mama atĩ gacati gake no gakũigane wĩgerie naye nĩ goka wega mũno rĩngĩ karatigĩtwo ngari-inĩ yake nĩ kanda we menya kagũrĩtwo kũ okona ufadhili kutoka Ufaransa korwo Adamu nĩ oririe Hawa itunda waruta kũ Akamũrira mũgũnda mũtĩ-inĩ ũrĩkũ ũkanga kuonie makinya ho mwĩra nĩ ũĩ ũyũ ndũrĩagwo twerirwo ũyũ tũtikanarĩe tamenya tũtingĩkuaga ũrimũ wa mũthuri ũmwe tu ũrimũ wa mũzae ũmwe tu yo mbaba huyo yani aroe itunda aroretie kanua ona ndaronũra na kahinga maitho atĩ kumania na hau kĩu gĩkuũ Ngai oka kĩmwĩra we mũndũ waumire tĩri-inĩ acoko tĩri-inĩ itunda rĩmwe tu gũte focus tacũthĩrĩriai mũtumia wa Loti Ngai amũiguĩra tha pio na family yake amwĩra umai na nĩgetha ndikũmwĩra mume ta Ibrahimu tene ngamuonie kũrĩa mũrathiĩ inyuĩ ngũmũtũmĩra araika koguo nginya nĩ mũnyite nĩ mũraika tũthiĩ na ciana icio ingĩ kanyitwo airĩtu akerĩ na ithe othe nĩ anyite nĩ araika tũthiĩ na nĩ marerwo mũtikehũgũre ndũkagerie tondũ mauma mũraika nĩ aramwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ngũkwĩra maumĩrĩra nĩ ndĩ namo ithuĩ tũratara nĩ tũthiĩ we tiga gũtinda ũkĩhũgũra tũthiĩ na ũrĩa marathiĩ na ũguo mwakiura kana kũrĩa magitha kwĩ kumĩra rĩ akĩigua mbu ũcio nĩ wa Jane tiga nake ũcio mũtumia wa Sa tiga nake akaga mwathani yana thayo
Yana thayo. Thayo wa Kristo. Thayo wa Kristo roikara nayo. We ndukarore. Riu ni murona nawe akirie kwihogora. Atigiti hanini rero ora wothe marauga kuria. We ntuthie. Uria wothe mereka ni ngukwira. Mathiathiete makaigua buya besi. Ni mutheri icandi. Ni hindi kagwata. Mathiathiete kaigua ni Sophie. Kamenya kau ni kagwata. No roti na ire tu akema. Meyo metio na tarora o haha kuhe murango-ini ri. Hau ne hugereire wai kai akimenya ni senator. Aigua mukaire ucio ri haha ta imagine ikinya ri mwakirie kuma Sodom akihura. Aririkanire no uria mendugu nibio muramaga njuiri customer client ena ngai akimenya riu mocio ni agwata akihugura kurora. No ndura ungenagia airetu akena ithe matiendire kumenya na kamura ikora wa munyitite akimurekia na agithie. Ta imagine haha niho tutigagirwo nginya ni angel guardian angel. Ni muigua muraikoro urangiraga mundu to gutiri mundu tari muraiko muroraga akorekagia we hugura. Haha ni mutiganagirio ukirugama muguikara nake. The guardian angel aikaraga nawe ono tukwa na muthenya. Aya turugame hau njoke. Muraika ndari hingo tokoragwo nawe ono tuko. Na nikio Biblia yugaga atiriri indo-ini ciaku cia mbara ri hatikanage gicakuri. That's what the Bible says. Indo-ini ciaku cia mbara hatikanage ki gacakuri. Ati nigetha riro gathi mbara-ini wa Behama ri mwana uria ungi wa Hama kiari ri ugetha handu ha guthiagwo gathaka-ini niguo mandiko moigite. Na nigo gakinya atiri ni ukenja karima na gacakuri kau ucoke wiyune wohore njau. Wohora njau ri no waigua wenja karima na gaciko kau ucoke wiyune wohore njau. Wohora njau ri woe gaciko karia uthike njau iyo ndogametige iguru. Usiache huyo ndama juu. Uthike njau ereko. Uthike njau iyo. Warekia guthika njau iyo ugicokio wega hama-ini yaku. Biblia koria niki tondu tukuri ngai muraika wa ngai ni aceraga gwaku kiraro-ini kiu na ndangenda guka akore njau iguru atani akahunduka agutige. Andu aingi anyu ni nyu mwagite focus ni gutigaga njau iguru. Riria ngai agukaga gukuhonokia agakora njau akahunduka agakiuga kirangirwo ni njau kirorwo ni njau. Na ndareke kwanyu muri ana kana atano itariu igwitu turi atandatu icio ni njau cigana tatara itigitwo nja ni muraika ngegera ha. Aigajo kwanyu muri atano ri mogeigirira gutiga njau nja ngai koidaki mandiko maugite wega biu korwo na gacakuri indo-ini ciaku cia mba na tikawira ungi ni gagutuma muraika uyu kumagaragia ndakana gutige. Uguo ni kuga atiriri whatever happens in your life thika twahingicana nayo mutheri dioni thika tiga kuiga uru ngoro thikagai maundu maria moru ni undu wa guardian angel. Thikagai anger, thikagai bitterness, thikagai maundu mwana ruganirira na mundu, thikagai divorce, thikagai kuiga maigo mauru. Gideon staguo mwerutei guthika njau. Tiga tondu ngai arenda gukurathima Eunice agakora ngoro ri hana nginya ndangiguteithia akahunduka. Kauga muthi ndathi kwa Petiko agakora ni hindi ahora o hau hau hindi aracoka nyumba ona ndanathika. Akauga
ndathi kurathima Zaweria ni mahoya maria njiguite Mazaweria akenjera Ngai oka ndathi gwake ati ndukahituke mwathani onjerere no agikinya thomeri ino njau agacoka no hoyage mahoya ati ukababa na ndugatumane niwe njetereire reke nyone guoko gwaku no muikarira waku wiki ndangioka. You scare him. Be focused, men and women of God. Be focused. Be. Tigai go ikarata Oliver. Oliver atisho arafa. Yani Oliver garori ne chigoni ni muno. Oliver garori ne chigoni ni muno mirogi ate demukoro digehika. No na koda hika. Digesiara muthi. Na mweterera ihe icio igimare ituike arume anyu. Ta imagine uguo. Digehika. Akiona mom uko na point no ni ariganirwo atiriri no mathina nyina na kou atokane na arume angi toto nginya hikio ne uyu karaiga na mahikanire guku kanitha uyu na matio yaine si ulikuja tu hapo kapata demu waikati huyu ni wa kwenyu mlisoma na yeye ulitoa yeye wapi si ni hapa Dan husband mlitoa wapi hapa na wewe githe tu okita kuhoya Ngai ukihoaniria na indo ingi igioka no akana no agetikia ati ko Oliver ni athire Ngai ni akiamuhira mutumia kuma ku athiaga githe ndangionekire kuo etugo jeni kipe kana ko kiathire atia githe to nginya Ngai akiamuhira na ku. I'm telling you aikora we no wokire kanitha na we wokite na ndwari no horo ugituka moyuthi ukiyuthi ugo ukiuroragia maitho ukiyuthi ukiona kindu na ti kwanyu ti area yanyu we ni Ngai watungataga gitungata nginya gituka semani wa yuthi Ngai agikuhe mutumia niki kiagiririe Oliver ecirio guo aiwire injiri ya nyina te demukoro ndingiciara na ingiciara ri no mwihinge arume nginya ihe ici kaigana cimuhikie akiuga bye mom na kihagi nyina bye